Kiama gĩa gũtetera ivoto cia aruti wĩra thirikari gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩũrĩtie ngavana wa Embu Nyaga Martin Wambora gũcaria kĩvonia kĩa mũgomo wa arigitani naihenya nĩguo mũingĩ ũtige kũnyamarĩka. Mũigi kĩgĩna wa kĩama gĩkĩ Justus Mugwa augĩte nĩ kĩeva kuona arĩa maranyamarĩka kũrũmĩrĩra mũgomo ũyũ nĩ andũ arĩa matarĩ na ũvoti na arĩa mevokaga thibitarĩ cia mũingĩ. Embu ti andũ aingĩ mangĩvota kũthiĩ thibitarĩ cia private, na nĩ aibu nene mũno gũtuĩkĩte rĩu already andũ marakua, atumia magaciarĩra mĩciĩ na twĩna thibitarĩ yetu ya level 5 na ndĩraruta wĩra nũndũ wa kĩndũ gĩtagwo mismanagement. Kinyu augĩte thirikari ya kaunti nĩ yakorotwo nĩ ũndũ wa kũtharĩra kwa ũtungata wa ũrigitani nĩ ũndũ wa gũvoca na ũvũthũ mũgomo wao na gũkũria atongoria arĩa engĩ a kaunti kwĩnyumĩria na gũthikĩrĩria mateta ma arigitani nĩguo macoke wĩra naihenya. Nĩenda kuga atĩrĩ na nĩ address mũndũ gwĩtwa Nyaga Martin Nyaga Wambora, gavana wetũ, tafadhali Martin Nyaga Wambora, mĩeri mũgwanja kĩndũ gĩtagwo magoti marĩa andũ matinagua statutory deductions, mbeca cia Kenya Revenue Authority, mbeca cia SACCO, mbeca cia maruni, mbeca cia HELB ya university na mbeca nginya cia ira andũ matinagua nginya cia NSSF itukoretwo ikithie na tũroria ciũria irega kũthii nũndũ wa kavina rĩu wa kau seneta wa Embu Njeru Ndwiganu wandĩkithĩtie thirikari nene gũtonyerera na kwambia kũthuthuria rũvonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa kaunti ya Embu. Seneta wa Embu nĩ BC thirikari nĩ iretete mbia cionthe iria ciagĩrĩirwo gũkorwo iretetwo Embu, koguo tũtingĩrwo nĩ mbia gũtarĩ kana nĩ ndũĩ gũtarĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna kĩeva mũno. Akiaria gĩikaro rĩna andĩki a ndeto augĩte nĩ ũndũ wa kĩeva kuona mũingĩ ũgĩta mĩoyo yao gũkũ thirikari ya kaunti ya Embu ĩgĩkagĩrĩra ũritũ gwaka manyũmba thibitarĩ iria citiganĩte ithenya rĩa gũkorwo ikĩrũmbũiya ũgima wao na njĩra ya kũvecana ũrigitani mũkinyanĩru. Ũrĩa tũraruta rĩu nĩ wa mathi kwa andũ gũkua na mathibitarĩ metũ mai gũkũ nĩ twakire. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩna kĩeva kĩnene mũno nĩ atĩ rĩrĩa mandagĩtarĩ mbia ciao itararĩvwo, kĩrĩa tũrona mathibitarĩ metũ nĩ mĩako ĩgĩakwa, nĩ mĩako kila pahali. Seneta Ndwiganu orotete ngavana Wambora na kuga bati gũkorwo akĩonereria kĩa ũtongoria mwega aita mwene gĩtĩ wa ngwatanĩro ya mangavana gũkũ bũrũri-inĩ gũkũ akĩũria mbunge ya kaunti kũvunga mavũri ma vitha kĩgĩna nĩguo kũmenya kũrĩa mbeca cia arigitani ciatuĩkire cia kũrĩra, gũkũ akĩũria mbunge ya Embu kũvunga mavũri ma vitha kĩgĩna nĩguo kũmenya kũrĩa mbeca cia arigitani ciatwarirwe angĩkorwo itiatuĩka cia kũmakinyĩra. Ũmũthĩ arigitani nĩ matuĩkire kũrũrũngana nginya wabici cia ngavana Wambora magĩcukuma thirikari yake kũmarĩva mbia cia mĩeri ĩna gũkũ arigitani makĩgendaga na mbere na kũiga mĩro ya wĩra nthĩ gwa kavinda ka ciumia ithatũ rĩu. Ikundi cia gũtetera ivoto cia mũingĩ nĩ ivecanĩte mũkana wa gũtavania mĩrũrũngano nginya kavinda rĩkarĩa ũtungata wa ũrigitani ũgacokanio gũkũ mbunge ya kaunti ya Embu kĩandĩkithia mavitha kĩgĩna gũkorwo magĩkinya mbere ya kamĩtĩ ya ũrigitani. You can imagine a quarter running the whole year. That hospital itakuwa haitaikarika, si ni kweli? Mgonjwa hatapata chakula ya kutosha, dawa hatutapata za kutosha. So it is the work of county assembly now that they are in a retreat to go and pass a strong supplementary budget to our people. Dennis Fundi, Kameme TV, ne kaunti ya Embu.